thutha wa gũcemania na family ya Kirima, minista wa mĩgũnda Alice Wahome nĩarutĩte mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ ngucanio cia ĩka 1,000 cia mũgũnda ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio, akiuga kũringana na taitũ ĩrĩa rũhonge rwa mĩgũnda ĩnayo mũgũnda nĩ wa family ya Kirima. Family of Kirima has been in court with certain persons who possibly claim an interest in the same land, and there is a judgment of the High Court which has now given an indication or a clear indication that the land, as per our records, belong to Kirima. Because we think members of the public are still being hoodwinked by some fraudsters to tell them that there is still another decision that is to be made. The decision was made by court. The record speaks for itself, that the records that we have here, the land belongs to the Kirima family. Ona kuhana uguo, Wahome nĩacokeirie arĩa makoretwo makĩũria thirikari ĩingĩrĩre ũhoro-inĩ ũyũ, akiuga thirikari ĩkũrũmĩrĩra itua rĩa igoti na hatirĩ ũndũ o wothe ĩkũhutania na ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũcio. Other clarifications that we need to make as a ministry on behalf of the government is that we have received a lot of inquiries whether there is a possibility or consideration by the government to buy the land or to settle people who are living on the land. This land is about 1,000 acres. We have no such plans. There is no instructions to that extent. Oritie makiria ma andũ 30,000 arĩa megwatĩire mũgũnda ũcio meharĩria mu thikũ no iretara, na kũringana na igoti gũtirĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mũgũnda-inĩ ũcio igĩkinya tarĩki 31 mweri ũkĩte wa Dithemba. To warn the members of the public, unless you have engaged the Kirima family as of now, the record shows that you may be falling into a trap of fraudsters who do not have a clean title. If the Kirima family decide to engage on the people who are sitting on the land, it is on the buyer-seller agreement, but the fact is the land belongs to the Kirima. Wahome nĩũrĩtie mũingĩ wĩhũge tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩkungania wara atĩ nĩ maraheana marũa ma kuonania mũgũnda nĩ wao, akĩongerera atĩ ona kwĩna mũndũ ũrahũrĩra aikari etuĩte minista wa mĩgũnda with a PA and saying, talk to my PA, telephone number this and this, go pay 47,000, go pay 30,000, go pay your land, your kin, look for your next of kin, your land is in danger, I'm the cabinet secretary. The point is, wananchi wa Kenya, tafadhali, don't waste your money with con men. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.